Muthia ngwatanĩro ya Azimio la umoja nĩ fucirie mbere ya Kenya Kwanza harĩ kwanĩrĩra aria megukorwo kamĩtĩ-inĩ ya andũ 10 ya kũrehe ũiguano wa kiuteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ndumiriri iria irekereirio nĩ Azimio iheanĩte marĩtwa ma Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka niwe ugukorwo agitongoria timu ya amemba mwena ũyũ, na amemba marĩ Mutongoria wa aria nini Opiyo Wandayi, Mutongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, Seneta wa Nyamira Okongo Mogeni na mũmbunge wa Malindi Amina Munyanzi. Hamwe na uguo, Azimio nĩ yanĩrĩire maũndũ matano marĩa ĩgũkorwo ĩgĩtengemania metha-ini ya mĩario, marĩa nĩ hamwe na kwarĩrĩria wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ũthondeki wa kamĩtĩ ya IEBC na njĩra ya kũiguithanĩria, gũtigĩrĩra kũrĩ na gũkuruhania Kenya na njĩra njigananĩru maũndũ-inĩ ma gĩbũrũri, na kwaga kũingĩrĩra ciama cia kĩũteti mũgarũ na gatiba. Watu wazungumze, temperature za siasa zirudi chini, ndio tuweze pata maendeleo, ndio nchi yetu iweze songa mbele. Azimio irenda kũiguithanĩrio atĩ mĩario ĩno ĩkuoya ihinda rĩa mweri ũmwe kuma tarĩki 1 mweri wa kanana, na ningĩ kahinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mwena ũgũka metha-inĩ ũhana ta ũrĩ na hinya gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa kuga nĩ maũndũ marĩkũ ma kwarĩrĩrio, na ĩkauga nĩ ĩharĩirie gũtĩa maũndũ marĩa mothe ma kũrehwo nĩ Kenya Kwanza metha-inĩ, na ũguo onayo ĩkoria iheo gĩtĩo. No party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. We will respect Kenya Kwanza's right to bring all its issues to the table, and they must also respect ours. Ningĩ Azimio muthenya wa ira nĩ ĩroretie Kenya Kwanza ya berore kerĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrĩ na mendekithia ma magoti marahinyĩrĩria Kenya, no Kenya Kwanza yugite angĩkorwo nderetia watho wa kĩgĩna nĩ gũkorwo metha-inĩ, Seneta wa Busia Okiya Omtata ambe eherie cira ũrĩa ahandĩte igoti-inĩ wĩgiĩ watho ũyũ. We want to see actions by the regime that will lead to the immediate lowering of cost of living. It is our position that this issue does not require any discussion, but policy or action by the Kenya Kwanza government. Hao ndio walipeleka Finance Act katika koti. Tungependa kuomba wenzetu wa Azimio, wakitaka iwe mojawapo ya zile vitu ambazo tunaenda kuongea katika yao mazungumzo, watoe kesi kotini kwanza. Riu gĩbarũa kĩrĩ moko-inĩ ma mwena wa Kenya Kwanza kwanĩrĩra amemba watano, ona gũtuĩka atongoria a ngwatanĩro ĩno mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno gũtigũkorwo na ndereti o yothe ĩngĩcũngĩrĩria ũiguano wa kũgayana thirikari gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio. Handshake tusahau, kwamba sisi tutaongea na tutaongelesha kama opposition, na sisi tuongee kama government. Tuheshimiane katika hizo nyadhifa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.